Kaunti ya Meru ni mwe ya kaunti iria ciũĩkaine na ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, na nĩguo ũndũ ũyũ ũgacĩre no mũhaka mũrĩmi akorwo na kĩgĩna gĩa kũigana gĩa kũgũra mbegũ o ũndũ ũmwe na indo iria ingĩ iria ciendekanagwo ũrĩmi-inĩ. Arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩra arĩmi nĩ magacĩra ona makĩria ũrĩmi-inĩ wao, aingĩ mahũkĩire mũbango wa kũigithia kũgerera itati iria maheaga mweke wa kwamũkĩra rũni na makahota gwĩkũria na njĩra nene. Si lazima utegemee mwanaume, unaweza kama mama unaweza weka pesa yako kidogo kidogo mpaka mwisho unajiona umetoka mahali fulani mpaka kwa mahali fulani. Dickson Mugendi ni umwe wa arĩa makoretwo makĩheana mathomo megiĩ mũbango ũyũ, na nĩ aratũtarĩria matiotete gũkinyĩra mũingĩ wa Meru tu, no nginyagia arĩa marĩ kaunti-inĩ ingĩ ta Embu o ũndũ ũmwe na Tharaka Nithi. Kiangalia ile wealth imekuwa created ni kiwango ya 250 million ambayo ni ya watu ambao hawakuwa na kitu, kumaanisha hao watu wamejenga uchumi. Nĩguo gwĩkĩra wĩira nĩ mũbango ũyũ nĩ ũkoretwo na matunda, tũgathiĩ nginyagia mwena wa Ronogone, imenti ya rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Meru, kũrĩa tũracemania na amwe ya atumia arĩa magunĩkĩte na njĩra nene na mũbango ũyũ, magatũtarĩria mĩtũrĩre yao yacenjirie kaimana kuma rĩrĩa mamenyire kũrĩ na mũbango ta ũyũ ũngĩmateithia kũigithia na ũheo rũni. Hii chama, ukiwa na chama kama hii, kama umeremewa fee ya mtoto, unaweza kuja hapo unachukua unalipa. Hakuna mwenye atasikia una pesa ya kulipa karo ya shule. Kuna mwenye atasikia mimi ako na deni fulani sijalipa maji kama mewa, unakuja tunakukopesha 1000, unaturudishia ikiwa 1100 juu, unaenda unalipa bili yako. Kilomita nini tu kuma itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ronogone tũgathiĩ nginyagia mwena wa Magundu, mũciĩ kwa Macikathure. Mĩaka igana na mĩhĩtũku aikaraga nyũmba ya gũkombora, no kumana na mũbango ũyũ wa itati nĩ hotete kũgũra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda na gaka, na to ũguo tu no hotete kwambatĩria maciaro ma mũgũnda wake. Nikakopa karoni kwanza kidogo, nikaenda nikajenga nyumbani, nikapanda tumandisi yangu hii mnaona. Baadaye nikafunga ng'ombe yangu. Kutoka hapo nikaendelea sasa unaona tuko na miaka mingi, na vile tunaendelea ndivyo kikundi inaendelea kukua. Mũbango ũyũ ndũkoretwo ũrĩ wa ũguni tu kũrĩ arĩmi, no nginyagia ahũri biacara o ũndũ ũmwe na atwarithia boda boda. Kama wewe ni mwanabiashara, unakopa pesa na unalipa na percentage kidogo kama 10%, na ulipi mara hiyo unapewa mwezi mmoja mzima ya kufanya kazi na hiyo pesa yako, unarudisha ikiwa na 10%. Wĩra wa arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere mũbango ũyũ nĩ gũthomithia mũingĩ, kũmahinyĩrĩria meyũmbe na ikundi, na thutha ũcio makaheo rũni rwa kwĩyaka kĩmũtũrĩre.